Amen. Mwathani agocwo mwiroreri njitagwo Rose K kana Rose Kuria njikaraga Thika na Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa Ngai witũ amũrathime. Amen. Yes. Rĩu Rose ri ndigũcũngana nawe ndiramaka muno ni kuigwa wa Thika ndiragĩgũcaria. Amen. Na herugano uranganĩire thĩinĩ wa woro yakwa ũragĩkĩnjĩra maũndũ marĩa twĩkanĩirie na hena ũndũ ndire kũigua wega na ũratũma ngwĩte mĩtambo-inĩ no nyende kũmenya rũgano rũrũ rwa kũhika wahikĩte atĩa nĩgetha ũtuĩke nĩ wagĩa nda kana okorwo ti kũhika rĩ nĩ ndũgũ wathiĩte atĩa tũhe ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ wagĩa nda na nĩ werwo mĩrute na nĩ atĩa ũgwĩka nĩ kũmĩmeria kana nĩ gũtahĩka kana kũmĩtwara naku. One thing, jugaga ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi. Na Ngai gĩte thĩ yothe nĩ yake, Pastor Mercy, na indo ciothe nĩ ciake, na ndahĩtagia agĩka maũndũ. Nĩ ithuĩ tuonaga ta yahĩtia, no Ngai ekaga ũrĩa onete nĩ kwagĩrĩire. Nĩ twakĩgĩire ndũgũ na mũndũ, ndikũmũgweta rĩtwa, na ndakĩingĩra. Thutha wa kũingĩra ndarĩ, anjĩrire ndute na gĩthi gwetha mbia akũnengere urute nda yake ndute nda akĩnjĩra niĩ ndĩ na bata na mwana niĩ nĩwe ndĩ na bata nawe twambe tũrĩange maica na nĩ ngĩkĩmwĩra maica matikĩrĩagwo ũguo mũndũ atekwenda ndarĩ mũndũ nĩ indo iria angĩhũthĩra ngĩmwĩra ũndũ nani tangĩka ndingĩruta nda akĩnjĩra nĩ ũkũruta ngĩmwĩra ndikũruta rĩu hau nĩho akinyire Pastor Mercy akĩnjĩra kĩrĩa ũgĩte na kĩrĩa wĩna kĩo thĩinĩ waku ndikenda kũmenya nĩkĩ na ndigagĩteithia nĩ twaikarire ũguo na hĩndĩ ndiakĩrĩ gwake niĩ ndarĩ o gwakwa ndĩ gwakwa na ngĩmwĩra ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ ndikũruta we no ũthiĩ akĩnjĩra ndangĩkĩndiga no ndikwenda kũmenya kĩrĩa nguĩte ndakuire ndeo na kũrĩra kuma mũthenya wa mbere nginya gwĩcia ndatigire mũthenya wa mũico kũrĩra nĩrĩa waheirwo mwana rĩu ndaheirwo mwana nĩguo rĩu ndetĩkĩrire koguo no njuge Ngai nĩ mwega tondũ ndiacokera na thutha kuga nga ningĩaruta kana kĩ ningĩ matukũ marĩ mathiu ningĩ Ngai ũcio wonire no anjike nĩ angĩarigĩrĩirie angĩendire ekĩrire na purpose rĩu ndiarutire na ndiamũtahĩkire nĩguo Ogikeo kana ngeo kana gaka iretu riu muthuri uyu ndirenda kumwita ndurika tondu ni tayo no ti tayo we no okay undu-ini ki riu muthuri uyu njuge ni ndurika ri tondu ni iga ndekwenda mwana ri na ni we arenda ri na ni waheo mwana ri ni aguka thibitari hi kuona mwana kana ni aguka ukiona kiria wagikuite mase kwaria ma ndeo ndakuire ndi nyiki okaga kanyona agacoka agathie no ti kundehera kindu ona gwakinya hindi ya kugura nguo akĩnjĩra ndakwendire ndĩ na bata na mwana ndagurire nguo ndĩ nyiki muthenya wa gũthibita ndĩ nyiki ngĩthie nyiki ngĩthie mutiga nyũmba ndagĩthire gwake niĩ ngĩrĩ gwakwa tũtiahikanĩtie no rĩu ndeciragia nĩ kwenda to marriage no rĩu no menya nĩwona mĩtugo koguo nawe nĩ wamũtegete we nĩ tuge hanini no rĩu rĩ mĩtugo yake nĩyo yatũmire ndue itua nĩ ndamwendete mũno no rĩu ngagacoka ngakorwo nguĩte kana gakairetu njigua andũ makiuga kana gakairetu nĩkendete exactly rĩu wendo ũcio warĩ mũingĩ mace wanga nĩ ina wakwa rĩ ũgĩkorwo wĩ mũingĩ mũno no nĩokaga akarĩa agathie kaje niĩ ndathie rĩu ũgakora nĩ nderereire mwana nĩ ndekuĩire nda ngĩthie thibitarĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ Mombasa mace ndathie thibitarĩ ya goro ĩtagwo Mewa by then na yarĩ ya goro tondũ ndakĩrĩhire tũciringi ta ngiri 17 by then 003 ndokire gwa na mwana
ndokire thibitarĩ abarugamire hau thengi muno twina Rose mitambo-ini ya Njata TV agitunengereria uira wake uria agereire maundu maritu riria eciragia ni agia mucie nake muthuri uria endete muno uria endete muno akimutengemania thi na akiuga ndarenda kumenya we arari na bata na mutumia kana mundu mangirianga maisha no indo ici athie gwikuithia ti ciake na ndagaciteithia mirindu ati Ngai witu akurathime ngeithiria Eliza Simon na muthuri wake Simon ni aratakwa muno Eliza Simon wakwendeka na muthuri waku geithikai ni ndimwendama ni gukorwo ni mwetuheaga support na njira ya kwirorera Njata TV utheri wa ruriri ndakena muno Neema Grace mwina mire wa Kibathi ni kumenyithia ona inyuĩ ni mwamaka muthuri augite mwana ndekwendwo akiregeta gukimuhe ndawa niki ndekiume okoro ndakiendaga mwana ririkana ati nyina ni endaga mwana ugicirio na kawendo gake matire muno agetha mwana ngane ikaingitio ni tumiaka twatigira haria rugano mundu gwitwo Rose akiaga kuheo uteithio no muthuri ni aroka muci Rose atwarikia gucokereria niguo no umu uteithio no mundu ni aroka o gukuhe maitho agakuona no nguria atiriri niki kiari na interest na muthuri uyu kana interest yake yari ki ya muthuri uyu angikorwo ni arakwenda na ndarenda kamukwa na kamukwa gaka tiga guka ni gake niki kiu endaga tondu ndigwiciria mundu uyu ni ari na true love Rĩu Pastor Mercy rĩu hau thiri yari yake nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ ndamwĩrire wethi ũndekũnema kũndera akĩnjũrete tondũ wĩna mbia na hĩndĩ ĩyo ndirĩ wĩra no nĩ njuge Ngai nĩ ndathimĩte ũrĩa o hanini rĩu koguo ndingĩmenya interest yake mũno harĩa yarĩ kana ni wendo ari naguo kitingia wakiri na tuindo twa nyumba ogwa roraga ogwa kwa kanyumba kale kaihuru tawe mbere ogwa kona handa na sponsor arumia matuko matirenda kuruta wira matirenda marenda kuhikio ni atumia arĩa mena indo we wikage maundu maya no kaheo gya kũrĩa na gakunyuka rĩithagĩrio hau habigihota hii na ukoro muthuri ni tuindo akionete akamenya handu haha ehocie ariage na akanyua nikio arauga tumaisha tuthie na mbere no mwana ndekwenda riu ni riciria riakwa niguo no rikorwo kumenya hihi interest yake yakiriki ndekwenda mwana na ni arenda mutumia nero athie ndarathie no araregera haha kwani interest yake ilikuwa rĩu rĩu gũcia mũndũ ũcio nĩ taindi na tũbia ũgũraiga ona ikona kene arĩ na tũndũ twake tondũ nĩ nju aratake nĩ manjĩraga ũrĩa arega na ũrĩa ona mama mwega mama wĩigĩte hatirĩ kĩndũ angĩgũra nĩ atangathaga ũguo no kĩrĩa nguĩte ndarenda na nĩ gĩake so rĩu nĩ ndakwĩra ihu rĩu na maithori maingĩ mũno we nĩ ũrona wendete mũndũ wacoka ongerera ihu kana nĩ kenda ithe karĩ onda rĩu wendo ũcio warĩ mũingĩ rĩu nĩ ndakwĩre na kĩrĩro kĩingĩ na ndakinyire handũ ngĩambia kũhoera mwana wa kwenda na kĩmũ-dedicate kwĩ Ngai ngĩra Ngai wamũhoyagĩra atĩa ndamũhoyagĩra atĩrĩrĩ Ngai mwana ũyũ nĩwe wahe na ni waku ndamucokia kuri we na ndaruma roho wothe wa rejection hĩndĩ ĩyo ndiaingĩrĩte mũno mahoya-inĩ namenya tene wahonoka gũtiarĩ maya kũrika mũno no ndingĩra Ngai ndamũ-dedicate kuri we ndamucokia kuri we na please uteithie agatũra mũtũrĩre mwega endetwo nĩ andũ ũrĩa Jesu agĩkũrire endetwo nĩ Ngai rĩu mũthuri ũyũ rĩu nĩ tũkũkinyĩte ndĩgĩthiĩ thibitarĩ in fact my sister nĩo mokire kũnduta my sister makĩnduta akĩndwara gwake ngĩikara 2 weeks hau niho mũthuri ũcio okire okarĩ akĩnjĩra kotaramenya nĩ ndĩrahũta inũka ũkandugĩre mũciairĩ inũka ũkandugĩre na hĩndĩ ĩyo wĩna maruo maku we nĩ ũkĩũĩ ngĩkĩra my sister reke nyinũke ngĩgĩthiĩ ukihoya rutha kana ukikiheo my sister ngĩmwereke nyinũke ngĩinũkaga ngĩcoka waikaraga kwa sister wana ndagĩa mwana rĩu tondũ ndikĩũĩ ũndũ rĩ rĩu my sister no wanjoire rĩu akĩndora ũguo
na my sister Ngai amũrathimĩte wo Njeri Rũraya rĩu koguo nĩ ndainũkire your sister Rũraya ũcio wandeithagia rĩu koguo ndathiĩ rĩ nĩ ngũririkana nĩ moke na friend yake ũguo ndĩmĩcie makĩnjia tũrenda kũrĩa chips can you imagine niĩ ngĩgĩkokota ngĩruga chips no ngĩmera niĩ muoka mũcereirwo ndikũmũihũrĩ wa irio ngũtiga hau ngĩgĩtiga irio hau masi moka nĩ marĩire kwarĩ thaa 5 cia ũtukũ wĩna mwana mũnini haha we nĩ ũrakĩmenya mũndũ mũciari ũrĩa hana na ngĩathĩka ngĩruga no ngĩcitiga ndiahotire kũmasafu rĩu ũndũ ũcio nĩ wamũturire atĩ ndinokĩra kũmasafu ngĩmũria shuarĩ oguo hana koguo no mũndũ arĩ na tũndũ twake kwĩciria ethaga itũmi nyingĩ makĩnjia nĩ twarĩ twahuna gũkĩra ũhinge mũrango ngĩmarahia no kũithiĩ ithuĩ nĩ twathiĩ ngĩgĩũkĩra ngĩũkĩte kũrĩa na akarehe mũratawe marĩe cia kĩrimũ tondũ tigũkĩrehe akĩrehe rĩ woi Ngai witũ arafu rĩu tũgĩgĩthiĩ ũguo mwanake ambĩri gũkũra kwĩ hĩndĩ akinyire mace mwanake ambĩri kũigua ũru wamwĩtia mbia we nĩ aroka akarora mwana aenda karara kana rĩmwe agathiĩ wamwĩtia agakwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ ndakwĩririe atĩa niĩ wamona ndũkananjũrie ndũkĩmwĩtie ciaku ningĩ amwĩraga rehe ciakwa ti cia mwana anga niĩ nĩ ndakuĩte mbũri tatha tondũ kwĩ hĩndĩ anjĩrire mwana ngamũteithia mbĩri kwĩtĩria niĩ ndũkarie ciakwa ngĩkĩrigwo kandamũkwĩte kĩ rĩu ũguo tũgĩgĩthiĩ no Ngai nĩ mwĩhokeku mace na harĩa ikaigĩ ti hegũaga alafu mwana ti kĩronda kana aigĩrĩrwo higa atĩ tondũ ndarĩ na ithe ndagakũra gakũrire wega mũno very healthy na very kanene no itũmi cia Ngai cia kũrehe mwana ũyũ amba ũyũ rĩrĩ why koguo rĩu mũthuri rĩ no mũtũrainie auma ciaca rĩu twathiĩ ũguo rĩ aciari nĩ mokire aciari ake na magĩũka mena sister yake na brother yake kwaria mama ikarire gwakwa 1 month December ngima na nĩ ndarutaga irio ndarĩ na gatuka hau ndinamba gũkwenda hingũrĩte gatuka magĩikara gwakwa mweri na kwaria mama nyina nĩ anyendete nyina nĩ anyendire anyonire anjĩtiga maitũ akĩmwĩra mũirĩtu nĩ mwega ũyũ ũrĩ mũmenyere no niĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa rĩ nĩ ndatuĩte itua koguo nyina nĩ ageririe kũnjĩra ũrĩa ingĩthiĩ gwake gũikara no ngamuonia aca tondũ ruo rwĩ na niĩ ruo nĩ ndarĩ na ruo na ndũngĩgĩthiĩ gũtahĩkĩra nyina wa mũndũ ndeto na nĩ rita rĩa mbere ndoka kũmwona rĩu niĩ ndatuĩte itua agĩthaitha mũno no ngiuga atĩ mũciari nĩ mũciari reke njathĩke hanini no itua rĩakwa rĩrĩa rĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ nduĩte koguo reke njathĩkĩre mũciari mata macio mehere nĩguo rĩu koguo mace kwĩ mweri wa ĩtatũ rĩ tondũ kana gakwa ndagagĩte August kwĩ mweri wa ĩtatũ rĩ ngĩmwĩra nĩ ngũka nĩ ndathire no ndĩrakwĩra mace thĩinĩ wa wiki ĩmwe mũndũrũme ũcio ararire nja maita merĩ wiki ĩmwe ndĩ gwake nĩ ndakinya mũtumia wake nĩoka nĩ ndoka tũgĩtuĩka mũtumia na mũthuri ndakwĩra ararire agĩũka Friday kwarĩ Thursday akĩrara nja agĩũka thaa 10 cia rũcinĩ haya ngĩkĩmũhingũrĩra ni ndũreke ngũhe ndeto ndũrĩ mwonaga ndeto na nĩ wamĩa ndũkĩrĩ wahika rĩngĩ ũkĩmenye haya ngĩmũhingũrĩra ngĩmũria nĩ hĩndĩ woka niĩ nake Ngai nĩ ahete nituge Ngai nĩ ahete hekima ndiamũrumire kana ngĩmwĩkĩra atĩa no ngwenda kuga atĩrĩrĩ mace mũndũ wothe wĩna mũthuri rĩ mũtumia nĩ responsibility yaku ũtĩkĩre mũthuri waku kĩa o ũrĩa hana o ũrĩa oka rĩu nĩ agĩũka nĩ agĩũka oka rĩ ngĩmũhingũrĩra agĩikara thĩ ngĩmwĩra anyway nĩ ũndũ woka nĩ ũkũrĩte kũuma aca ndirĩte thaa 10 ngĩingĩra ringo ngĩhiũhia irio ngĩmara ciaku ciuma icio na kajuici ndĩrathondekete rĩ gaka niĩ ngĩcokera toro gũkomera no mĩa nĩ ũkũigua ruo no ndũnenda kũmuonia niĩ ngĩcoka bedroom ngĩkoma ngĩhurũka haya ngĩcoka rĩu mathaa mathianga ngĩmũkora ikarĩte harĩa gĩtĩ-inĩ ngĩmũria ko tarathi wĩra akĩnja nĩ ngũthiĩ icio cigĩthira agĩthiĩ wĩra na niĩ ngĩtigwo mũciĩ ndarĩ na mũirĩtu wa wĩra hau nĩ aheire ga story akĩnjĩra nĩ nyandĩkangĩtwo kũingĩ no ndiĩ ndona family ta ĩno yanyu ngĩmũria nĩkĩ hampigani
hamsosani hamtukanani riu akaje ina githori tokarika coast ngimwira wiki imwe tutiaranirie akenjira akimwikira maundu mothe ngimwira yo ni responsibility yakwa masedera kwira o wiki o Saturday okire 6 mundu ahonete toro ngimwira umuthi ko uma remu na ngani yari ni uroneka tuitha twaku ni tutheru ngikio kana no kuuraire enewe ngimwira enewe ni urite irio ciaku ciri ore aca ngeio ya tuirio ngimone ngimane gwithamba akinjira sa riu thutha wa kumwika maundu macio ri nduku icio igiri ri ni amakire muno muthenya ucio ndathire wira athire thaa 6 akinjira ni ngimwira ko tarathi wira aca ni ndire gukwariria ngimwira jariria akinjira ni umakitie ngimuria niki iyo ndokire utuko ndwanumire omuthe ndoka rucini ndunanuma ngimwira korendaga kurumu akinjira ndendaga onume nguhure wega coke uthie coke umethie ngimwira o hare wanjiri ndukanderera mwana na ndwena bata nake ri hau he matua maria ndatuire o ndirekire kuhe mamwanyu gitio no nie ndindi mutumia waku koguo riu mase kamuturira kau giheja ngigana kamuti nikurika muthenya umwe mwana akirwara mwana igwa uru ri ngithi ngimwira mwana ni araigwa uru he mbeca kenjuria o ringi ndakwiriria atia ni uhoro wa mwana nawe na mwiretu wa wira ndukanajurie kindu engiuga hiya hatiari mitheko riu we nae masiri ungitwitu iriku hatiri undu ungi ire ne thanamu ngire na thanamu ugitwitu aria gukihe gitwitua na ngiuga reke ngarerere mwana wakwa mbere niguo ngihera ndacokire kwa my sister uria ngikara mieri iri kamwira ndicokaniriirie ngombere nyumba yakwa riu no akiuma fiu ndeima na dinacokera kindu na indo ciakwa ciothe ndastigo wa mutigira na 4 months kwiciria kiu ni kiroraga muno no hatike na thina toindo ni wa mutigira na ni wathie na ni wambiriria muturire ungi mwana urio nake mwana ndinake ndathi ndingitiga kamurigo gakwa wamena wani mena nyina ri ona korire tigaku niguo no uria ni wonete mundu ungi kuringana na miaka iyo irakioneka tari meingi tondu ndukiri nako haha mugongo kana ndaigwa wagatigana Peter ni 14 years na nyamba gicoke ena 14 years my daughter ke form 1 riu how have thutha daima ri ni anumirire mieri ina na kinjira kawe kiongo kiumoi ngimwira maino ni no na yes ni yes uria wanyonire ndakwendete ri ngoro yako ni yeherire akinjia ni ndirio na mwana ngimwira wenda kuona mwana ugoka kumwona wenda kumgurehere ngakurehere koguo ni karia kiona mwana na getea nake kou wothe no ndaramuteithia riu ri Pastor Masere heitwa ndatuire kwasa ngiuga nguhonoka piu ile kumenyana na Jesu wega niguo menye mwereko wa muturire wakwa tondu handu tuhitagia ta riu ndaima kuri ungenda gutengera kuri ungi ringi ndimuturie na nyone ndina mundu thengio riu ni wagire mundu hau ni hongoka ha mundu ri ndire ndagia ni riu wiciragia kugia ndaire ngomba kurera mwana na ndikenda mwana wakwa anyone na mitugo one thing ngihonoka riu biu na ngienda mwathani koguo ndagia mundu kwaria ma ni wiriragiria ndui no mwaka ngikukimenyithie kana hii ni wiriragiria mifuto kana matikoine macio ri mase ndiuka ni urwa disappointwo ngaigwa ruo ukaigwa ruo ukaigwa tutangicokia kara haria warume exactly ate kalima karia ni ndaigwa tai gwikia ringi nyone uria ndonire riu kigwa guoya ngigwa guoya hanini no ndungi ngenda mwana wakwa kure na respect ndikwenda kumurehera ithe ugi na ndikwenda akanyona na mundurume kana arerwo ni mundu ungi ta mutumia ucio waheana ngerekano na ndaigua ruho ekagwo mituwereko no riu ngiuga hindi mwana wakwa kagimara ri ngai we ungikenda tondu no watho wi bible-ini ati eri maikaranie ngai angikenda no gakoroga kwa ndakaikeria ndigwiciria ndekirire iria kuburi ndio ni riku no riu no ndimihingure hanini kwaria ma ngiuga mwana wakwa ngigakinya hana negambe amenya riu target yaku ni mwana uyu waku agia na wira wake erugamia acha tariu ni mugima riu ni ukambiriria kwira no menya cio ndangihutio na ndaige riu ucio angihutio ri ni ekuga niguo nwanyita no kehara kanini akanio mitugo ni egukira niguo riu koguo mwana wakwa riu ni munene koguo no nguhoere kugia muthe ungimuhoera no hoere uri umite na iguru tafadhali
nĩ ngatho mũno makĩria rĩu no nyende kũmenya atĩrĩrĩ tondũ mwana ũcio nĩ mũgima rĩ nĩ endaga kuona baba wawe we mwene harĩa kĩambĩrĩria nĩ amwendete mũno amuona nginya nĩ arĩraga mũno no thaa ici ũrĩa tũthiĩte rĩ nĩ tondũ rĩgua ngĩheana story ndiaheanage mũnini nĩgua ngiuga nĩkĩrĩ na nĩ anjũrire no me magimara mam kwa nini athiĩ akaigua rĩngĩ magĩtana baba no megũkũria ciũria rĩu nĩ ndambi kũmũkunyĩra tondũ ti wega kũhitha mwana maũndũ nĩguo nake ikare akĩmenyaga nĩ ndambi kũmũgwetera akĩnjĩra Ngai mam akakufanya hivyo hakuwa ananitaka you know ngĩmwĩra lakini nilikupenda sana na Mungu akakupenda sana niwe ithe na niwe nyina wa mwana na Rose ni ndona ni uraina nyimbo icio cirathaka ni ciaku maundu maya uratuĩkanio ũkĩinaga kana maundu maya uratuĩkanio gĩkaga atĩa maundu maya rĩ hĩndĩ ndiambĩtie kũina no ngoro yake arĩ na desire ya kũina no ndaima kũ mwana wakwa na mĩaka 3 rĩ nĩ agereire ruo rũingĩ nĩ arwarire ũndũ atarahota gũthiĩ kĩoro no thakame ĩraima rĩu ndiamenyire gĩtũmi na hau nĩho Ngai ambĩrĩirie kũhe nyĩmbo nĩ he rwĩmbo nyinĩte album ya mbere gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩambĩrĩria na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩrĩkĩro no nĩ kaba kĩambĩrĩria kĩega na kĩambĩrĩria kĩna maithori kĩrĩkĩo gĩkona haleluya na ngũcia kĩrĩkĩo kĩa Ngai nĩkĩo kĩega rĩu koguo mwana nĩ niĩ ndambi gũthomithia nderereire gũtirĩ handũ arokĩra aca ona ha tondũ aigire ndakamwenda na ndakamũteithia no ndonatare another joke akũrarĩ nĩ akamũteithia na hĩndĩ mwana arwarire nĩ ngũcoke thutha anjĩrire ndakwĩrire we na mwana na mũirĩtu wa wĩra ndũkananjũrie kĩndũ rĩu mũndũ ũcio no ũcoke hocindi ũkĩmwĩra eco akĩnjĩra ndakaheta kũhĩtĩria ndahota gũkamũteithia rĩu nĩ mwatiganire nĩ ahũraga tũthimũ ndietĩkagĩra mũno no akorire nĩ ahũraga the question is nĩ ahũraga nĩ hinya no nĩ kũrĩ nĩ ndĩramũgeri kũmũhũrĩra agakena mũno na akaiga nĩ ndĩroka kũmũvisit wakira weciria atĩa he hĩndĩ ĩngĩ ndĩrendaga he mũtumia ndendaga ndaikaraga Mombasa hĩndĩ ĩyo he mũtumia ndendaga kwaria ma na ndendaga njethere namba yake no rĩu no nginya ndĩmũcontact tondũ nĩo mayaine rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ũkaigua nĩ mũkenu nĩ ngũka kũmũcerera ngĩmwĩra ca ndwara mwana kwa sowe amuone fan mwena ũyũ ũngĩ ngĩmwĩra matitũĩ rĩu gĩkĩtwara mwana atĩ nĩ njagĩrĩire kuoya magũrũ ngĩkĩmwĩra matitũĩ rĩu mwana wakwa nĩ akũririe ũguo hĩndĩ ĩyo story rĩ anjĩrĩe mam sitaki kusikia kusema kweli sitaki kusikia story yake tena ngĩmwĩra no mĩa nĩ testaga mwana ngĩmwĩra hutaki baba akĩnjĩra apana tuko comfortable tondũ after that ngenia ndathimire nĩ ndaimire Mombasa ngĩũka Nairobi nĩguo ndĩrĩga harĩa aikagio ti hegũaga koguo we ũrate mwĩkĩrĩgĩrĩro wĩhoke Ngai makĩria angĩkorwo nĩ Rose agĩkorwo nĩ niĩ erirwo arute mwana ngĩrega no kĩrega no kĩgĩa mwana wĩcirĩtie no ũteithio kĩũranago na rĩu mũndũ nĩwe wĩ mĩtambo-inĩ ya niĩ na nĩ ũhotaga kũhe mwana gĩa kũrĩa ndona nĩ ũraina nĩ ũrathomithia na hiyo na ndũikarĩte nyũmba ya gũkombora Ngai no akorwo ekĩte ndũĩ Ngai nĩ mũgarũrania wa maũndũ Nairobi ndĩna buroti we mwenyewe na njakĩte nginya ngoroba 3 atĩrĩrĩ we aiya ndwarĩ wĩra ndiarĩ wĩra no ndenda kuga atĩrĩrĩ Israeli ekegwerani Israeli hĩndĩ ĩrĩa marathimagwo meragwo thiĩni mwĩnyitĩre koguo Pastor Mercy ũmenye kĩrathimo gĩaku kĩna mũndũ handũ rĩu Ngai nĩ kũrekeria arekagĩrĩria kĩũria kĩa mũthia hihi kĩũndũ-inĩ kĩu wageragĩra rĩ nĩ wahotaga gũkenera Ngai na nĩ wahotaga gũkena na ũgakenũka rĩngĩ na rĩngĩ kana watũire o ũrĩraga ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro aca ndarĩra kwaria ma after that ndegire mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere rĩu nĩ ndaigire nguo nĩ ũndũ wa mwana no nginya wĩcire mwana na ngũkwĩra atĩrĩrĩ Mercy kuma hĩndĩ ĩyo ndaikarire nyũmba na single never ona ndaikarire bed sitter Ngai andwarire akahutia andũ aitũ ahutagia andũ aitũ ngaikara 1 bedroom ũgakora ndaika nyũmba ya 8,000 ya 10,000 ndiacokire na thuo Ngai ahutirie andũ my family makĩndeithia mũno nĩ ngatho kiugo kĩa mũthia kũrĩ mwĩroreri mwĩroreri nĩ ngũkwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ kwĩna Ngai matu-inĩ na mwana ti kĩronda
wewe na mwana na ni uregeria guto mwana wewe heto mwana na ni urerwo rute ngwenda gukwira tokoro ni kiambiria kia muturire waku ndi tondu mwana ni okana irathimo ciake na tikuga muthuri nwe maundu mothe ndinaiga mutige kana ki no ndiriga kwina Ngai matuine ariwe maundu mothe koguo wehoka Mwathani ni ekurera na gukiria gikiro kingi ngia kugeithia mwana ucio ni ndi ukuri ungeithia na mamu wanyu ni akirehe thina muno riu ni ndakuhe kahinda umageithie ni ndakugeithia my daughter Nina. I love you so much daughter na Ngai akurathime na guturie. Thank you for your encouragement. Ni kind encourage muno tende turania niko friend yakwa makiria. Thank you for being my friend na Mungu akubariki. Ni ndageithia mami Ekadara. Mom, I respect you. Ni thank you niko jiara. Ni ndageithia my sister and my pastor Nancy. Ngai akurathime. My sister Jennifer, mediator. Ngai akurathime. My brother Babali, my sister Wangoi Nairobi, ni ndamugeithia inyothe na fans yothe yakwa. Ngai witu amurathime. Joke ngatho ni undu wa Njata TV. God bless you na Ngai amwaramerie mihaka. Amen. Ucio uma wira wa wiki ririkana twina muhunjia uria guka gutunengere cia matuini ha ni ogwiraga riu ni tukumenya iguru rirauga atia twinake Pastor Ann wa GCC ni ugukorwo agitwira maandiko mena mathe twatinda tukiuria meha atwire meha athome acoke atunengererie mugate wa muoyo koguo ndwina kihoto gia gukorwo